Rĩu andũ ta inyuĩ mũkĩte gũkũ ti ihinda rĩa kũrutana mahĩtia. Atĩ nĩwona we rĩu ndũrĩ hakiri. Rĩu nĩwona niĩ kuma rĩrĩa tuokire tara maũndũ marĩa njĩkĩte, nyũmba ĩrĩa tũrakire nĩ ndĩrarutire mbeca nyingĩ. Kũrarutaga nĩgetha ũganage. Onawe ũgagĩikara ũigue wega. Ndũcokerie Ngai ngatho wĩna ũhoti. Gũkĩrĩ atumia marenda ona gĩthũrũ na ndangĩyakĩra. Na rĩu ũtigage kuga atĩ ũkahana ona ĩrang'ahanire niĩ rĩu. Ũkandigĩra maũndũ mothe. Rĩu niĩ ona rĩu ndiramenya rĩu nĩ atĩa gũgaikara thutha-inĩ. Ĩ angĩkua? Ndwĩkaga maũndũ mothe ta rũciũ gũtagakorwo kuo. Nawe mũndũrũme ũyũ ndũcangamũkĩre mũtũrĩre. Mama kũra kũrania nake. Tiga gweterera. Aingĩra kĩrathi agathomaga maita matatũ gerio onakorwo ndũrahotana mũno thoma merĩ. Aingĩra ũguo atĩ athiĩ athome nursing nawe nĩwona gĩtirakũingĩra ĩka theology ũrĩka. Ĩka theology na ũka na ũkarĩa ũkamũtica na macirogani ma Hebrew. Ona nawe kũrĩ ũndũ ũngĩka. No ũkire haha wĩroragĩre mama agĩkũra. Na makũra ũgũgĩkua. Nĩ ũgũkua atumia. Atumia nĩ mwaki mũnene mũno. Na atumia mũndũ akindĩrie na mũndũ wake. Tũtinde ũkiuga hau atĩ nĩ arombanire ũgacoka atĩ niĩ ndaugire ndigane nake ombanĩte. We wathiĩ kũ? We wĩ mũtumia mũthuri ombana we wauma wathiĩ wathiĩ kũ? Ĩĩ, ũcio wauga kũmbwo. Na nĩ mũthuri woima. Tondũ wona woima, woima watiga mũthuri waku rĩ, we wa kũrĩa ũgũthiĩ rĩ, ũira wa ma ndũgũthiĩ gwetha tũmwana twĩ thutha wake. Na ndũgũthiĩ gwetha andũ akũrũ mũno. Koguo ũgwetha mũndũ wa rika rĩake. Koguo nawe rĩ, mehia marĩa marakũrutire gwaku ma gũtunywo mũthuri rĩ, onawe rĩu wathiĩ gũtunyana. Na rĩu ona kaba ũyũ uma waku tondũ uma na right. Na bunjo nĩ ũngĩahota kũmũrutĩra na kĩhoto na mũthiĩ nake kũrĩa mũkwenda. Gũkĩra arĩa ene marĩkwĩraga rĩu wona ndaumĩra haha rĩ, nawe umĩre hau. Ti kaba ũyũ mwaumĩra mũrango ũmwe ũkĩmwĩra nĩ ũkũgĩa hakiri we. Kaba ũyũ wĩna kĩhoto nake. Tũkwaragia na mũtumia ũngĩ kũu Tumai. Mũtumia wĩ gũkũ atũhe ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake. Na mũthuri akuĩte 10 years. Mũtumia ũcio gũtwĩraga atĩrĩrĩ, if only women knew how precious their partners are. Atĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩriragĩria rĩmwe nĩ kũrora atĩ harĩa nĩ hau nĩku harenda mũcumarĩ na no mũhaka haice. Ngeciria korwo nĩ rĩrĩa arĩ muoyo nĩguo angĩahũrĩra hau. Atũroka gũkũ etirie ũrĩrĩ marĩrĩ make na ma ciana nendaga kũgĩra ciana airport. Atĩ akĩreherwo tũ box twĩrĩ akĩrwo ũcio nĩguo ũrĩrĩ. Aũrora ũguo akĩrigwo atĩ nginya agĩita maithori. Arigĩtwo nĩ ũrĩrĩ wa ndũ. No aririkana ma ko rĩrĩa mũthee arĩ ho nĩ angĩagundũra nĩ ũrĩrĩ wa mũthemba ũrĩkũ. And I said o ũrĩa athũngũ moigaga you never know the value of something until you lose. So handũ ha kũ lose menyerera kĩu wĩnakĩo. Atumia arĩa single gũkũ ũngĩaria nao no makũhe karũgano. Atĩ ona korwo tu ndagĩa nake tu wakwa njĩtanagio nake. Ima, nĩ waigua ũcio uga ma? Gwĩtanio. Njĩtanagio tu nake. No rĩu nĩ kũrĩ atumia makĩgĩa kabeca. Atumia. Kwanja arĩa twĩ nao kĩmera tũrĩ. Aiki aya, anyinyi magĩa mbia. Betha ĩyo ananiongezea nini? Nĩguo maragia Kenya. Rĩrĩa mũterĩga nĩguo kwaragio ananiongezea nini? Nyumba ni mimi nalipa mortgage, watoto naweza somesha, gari niko nayo, I can go out with my girls. So after all, anakusaidia na nini? Ĩ ũguo nĩguo arũme maragĩrio thaa ici Kenya. Makĩragwo niue, hebu kuja niue please. Jaribu uue, ũraga harĩa ũihũragĩra. Mũndũrũme ndaticagwo njũraga. Ndĩmwĩraga maingĩ egũkũraga na Ngai atũre Ngai. Andũ aya tũkĩragwo mũgũnda wa Edeni ũrĩa matũrĩte na nyamũ mĩaka mĩingĩ. Na tũtiragwo yarĩ igana. Na amwe nĩ maikaikarangire. Ũgucĩra mũndũ ũyũ. Ta tarai arũme othe rĩrĩa marakarĩte mũndũ arore ona ũrĩa wanamũrakaria kana waku. Rĩrĩa arakarĩte wone ũrĩa makoragwo mahana. Nyamũ ya biũ ĩngĩkũraga biũ. Ona wakwa na nĩ buana. Ĩĩ biũ nĩ buana. Niĩ ndamũthitũrĩte hĩndĩ ĩmwe ngamwĩra mũndũ ona nĩ ndĩkũruta ngai. Nĩ tondũ twaikarangaga o redio hwainĩ TV tũkona kũrĩa Nyĩrĩ. Sasa mimi nikaona maji kichemu. Sasa nilikuwa nafikiria ni uga. Kumbe ni mimi nilikuwa nacho. Nderoire ũguo ngĩmwĩra mũndũ ona niĩ reke ndĩkũruta ngai. Ndĩrakwĩra andorire kĩũndũ niĩ nĩ itherũ ndarĩ narĩo no andorire akĩnjũria na nĩ rĩndĩ ĩyo tondũ nĩguo kamenya ndĩ mũithĩramu. Kĩu kĩnyita kĩa mbere. Gĩa kerĩ ngĩrwo andũ anyu mangĩkũrora ũũ marigwo kana nĩ mbathi ĩgũkinyĩte. Agĩcoka hĩndĩ ĩyo nĩ mahũrĩtwo Mombasa rĩrĩa maugaga pwani ti Kenya. Mahũrĩtwo nginya magekĩra t-shirt ciaugaga pwani nĩ Kenya. Rĩu anjĩraga ũngĩhana ta arĩa onawe ũngĩkĩra t-shirt ciuge pwani nĩ Kenya. Rĩu niĩ nĩ menyaga karaini kau ndingĩticĩra. Na nĩho ndĩra arũme aitũ tuĩkaga assertive tiga kũrũa tiga ũrimũ. No cetera mũtumia kaũndũ one atĩrĩrĩ we ndũrĩ mũtumia especially bũrũri ta ũyũ wa kũiganana. Rĩu gũkũ nĩ maigananaga. Reke mũtumia waku akaikara akĩmenya wĩ mũgĩkũyũ we ndũigananagio. Na ndũkegũmĩre no kwĩhutia haha hanini. Kamwĩra gwitũ nĩ gĩkũyũ-inĩ tũtiigananagio. Ithuĩ nĩ tũrĩ mũgambo. Na by the way atumia magũtambũraga mũno. Gĩkorwo mũndũrũme wĩiguĩkaga akĩraga arĩa angĩ. Nima wakwa mwaki mũnene. Niĩ ũcio ndingĩticĩra. No tindaga hau ũgĩtua mbũri hau. Njĩrĩga gũthiĩ igongona rĩa atumia ya mothers mena bridal shower. Makĩnjĩra tũhũrwo mbica tũhũrwo tũ selfie. Rĩu nĩ ũrona mĩago ĩno ya rika rĩrĩ. Tũhũrwo tũ selfie. Magĩcoka makĩnjĩra nĩ ũhoro nĩkĩ? Tũmatũmĩre. Mangĩigua twĩ nawe mekuona twĩ sawa. Tũkwa kũhĩtũkĩtie takĩ. Tũgĩikara hau. No thaa ciathianga nĩ maikarire mũno tũgĩkambĩrĩria. So by noon, by midnight, nĩ ndakoretwo ndamarĩria ũhoro wa gwathĩkĩra mũthuri gũkĩra maũndũ marĩa ũreka. Ngĩmera atĩrĩrĩ, from ndagĩka ĩno ndĩna ma nĩ kũrĩ andũ mekwanjia kwandĩkĩrwo message tondũ they are young mothers. Ngĩmera atĩrĩrĩ, ũrĩa wandĩkĩrwo message agatwĩra ũrĩa erwo na agatuonia. So the first one atwĩrire atĩrĩrĩ, ndekĩrĩrwo so many question marks. Agĩtuonia agĩtwĩra nĩ arĩ na kana ga 2 years no korwo nĩko kararĩra nĩkĩo ekĩrĩrwo marks. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, bridal shower ĩtarĩ ĩrathira mwana nĩwe waku bridal shower ĩna mwene ũkĩra ũinũke. Tũgĩikaranga. Ũngĩ nake akĩũrio atĩrĩrĩ, ni saa ngapi? Nake akĩrora ni saa ngapi? Makĩthiĩ ũguo makĩnyonagia. Wa gatatũ rĩ, arĩ niĩ. Ndandĩkĩirwo wĩna thaa question mark. Thaa 6:30. Rĩu ngĩmera nginya mwarimũ onake kana ena thaa. So you realize no rĩu ngwendaga kuga he mũtumia ũmwe watwĩrire atĩrĩrĩ ũyũ ona tũngĩrara hau akainũka thaa ĩmwe ndakauma ũrĩtio uma kũu. Twakĩgeragia kũmũiguithia atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ achekwo. Tũtiendaga kũmwĩra mũndũ ũcio ndakwendete tondũ mũndũ ũkwendete e ũiru. E ũiru biũ nĩ aikaraga agĩchekaga ũrĩa ũikaire na kũrĩa ũrĩ. Ũyũ ũtarakũria kũrĩa ũrĩ mũndũ ũcio mũtuĩrie ngwĩciria ndaiguaga wega ũtarĩ hakuhĩ. Ĩĩ. No rĩu nĩ gũikara rĩu ta rĩu gwakwa magĩte stress mũno nginya ciana. Ndĩramahũrĩra thimũ makanjĩra inegene rĩaku nĩ tũrarĩmisi wanjia barabara. Rĩu makanjia gwakirire ki a whole week nginya neighbors nĩ moĩ ndũrĩ ĩri. Ngiuge atĩrĩrĩ, ngwenda kũmũgwetera kaũndũ ndĩragweteire andũ wa Swindon. O kaũndũ kanini tu nĩgetha tũtigaikare mũno. Kaũndũ kegiĩ gũtara mĩaka itũ. Thaburi ya 90 andũ arĩa marĩ Anglican na PCA na Catholic ĩthomagwo mũthenya wa mathiko. Ĩgathomwo mwathani ũtũire ũrĩ gĩturo gitũ kuma agu na agu. Na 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 ũguo. Harĩa thĩ heragwo atĩrĩrĩ, matukũ ma mũndũ ma gũtũũra thĩ nĩ mĩaka 70. Na yaingĩha mũno ĩgakinyia 80 na iyũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori. Mũndũ ũcio agacoka akoiga atĩrĩrĩ, mwathani, na nĩ Daudi, ndeithia gũtara matukũ makwa nĩgetha ndĩgĩre na muoyo wa kũgĩra. Lord, help me to number my days. Nĩgetha ngĩe na ũgĩ, so that I may acquire wisdom. Ũgĩ tu noguo ũrabatara ndatara thikũ. Na gũtara matukũ nĩ gũtara kĩ? Mĩaka ĩrĩa wĩnayo.